Akiaria na andĩki a mohoro ruri-ini rwa nyamu rwa Kora, Arugamiriri munene wa ruri rwa nyamu rwa Meru na Kora Bakari Chongwa nĩarutĩte mukaana kũrĩ arĩmi a mahiu arĩa makoretwo magĩthiĩ kũhithia mahiu mao ruri-ini rwa nyamu kũrĩa augite mayakorwo ni mahiu mao. Kuna operesheni ambayo imepangwa na kuhakikisha kwamba hawa wanyama wote mifugo itatolewa, na ni kwa sababu ni makosa kisheria na sheria lazima idumishwe. Chongwa nĩongereire kuuga atĩ ruri ruru nĩrugomeirwo nĩ mathĩna kĩondorita kũrĩa rĩu nyamu itarĩ na ũgitĩri wa kũigana, kũrĩa marenda gũtĩa kĩoneki kĩa George Adamson ũrĩa wambĩrĩirie ruri ruru rwa kũgitagĩra nyamu cia githaka. Sisi kazi yetu, na tukianguka Wakenya bado tatuliza, ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba mbuga zetu hazina wanyama wasiostahili kuwa hapa, hasa mifugo. Rĩu nĩorĩtie arĩmi a mahiu kuma Tana River na Kitui kuruta mahiu mao ndii-ini icio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro.